Aikaria ya kuma itũra-inĩ rĩa Majengo taũni-inĩ ya Embu matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa kũhobanĩrio nĩ mũtino wa mwaki mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthĩ wa ira. Ona gũtuĩka gũtirĩ kũramenyeka kĩhumo kĩa mwaki ũyũ, kũrekũĩrwo waya gũkorwo ũracũngĩrĩirio nĩ gas ya kũruga, mũingĩ ũkiuga ngari ya kũhoria mwaki irakinyire mwaki ũrĩkĩtie gũtherema. Most of the things zimechomeka, kama certificate zangu zimechomeka. Zingine kama for instance kitanda nimeona kimeokolewa lakini kimeharibika. Most of my things zimechomeka tu. Mimi ni seremala, hata kaka workshop ni kangu, lakini vitu vangu vote ulala kwa nyumba. Natumia vyombo vya stima yote, hakuna hata sufuria, yote imechomeka. Kũringana na aikari, gũtirĩ mũndũ ũragurarire mũtino-inĩ ũcio, magĩtarĩria indo iria irahotire kũhonokio iracokire gwĩtharwo nacio nĩ amwe a arĩa marateithĩrĩirie kũhoria mwaki. Wananiambia wananisaidia kubeba kutoka kwa nyumba, kumbe mtu anajisaidia na kuinibia kwenda na yake. Umebaki na nini wewe? Mimi hata nimebaki na kitanda. Sasa kitanda nitalala mattress, mtu ananiambia gazi zilikuwa mbili, kuna mtu nilikuwa nimewekea gazi yake, yangu ilikuwa imefeel hata sioni. MCA wa wadi ĩno Ibrahim Swale acakaĩte gwĩkururia kwa ngari cia kũheana motungata ma naihenya, akiuga ngari ya kũhoria mwaki ĩrĩa ĩrekinyirie ĩraumire kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Nilihakikisha tumeweka shilingi milioni 4 kuhakikisha gari za moto zote zilikuwa zimesimama ziweze kufanya kazi. Lakini leo tunaambiwa kwamba gari za moto bado ziko mbaya. Hiyo ni kumaanisha kuna mtu amelala katika kazi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.